ni miaka itatu na nuthu kuma pita njuguna uria ni muthuri wa Nance Wanjiru aumire gwake na ndari acoka mageria ma andu a nyumba ino makumucaria makiringa ihiga ni twamwanirithirie maredio mothe tukimwanirithia o tukigeria kumwetha twamwanirithia ndokire tukigeikara tukigeragia thimu yake ndeingirire ona muthi uyu ndiri aingira ni kuma muthenya ucio kuma hindi iyo tukidecide tuthie mochari ni twathire nginya city mochari tugithie Kiambu hospital tugimwetha nginya mawodi ni nginya mochari na ndari handu onekire ni kuonekanite kamwene ni riria gwatwikite mwiri uhana wake ni woneka mochari-ini ya jenuru kagothika no gukigia ngarari iria ciacungireire gwikwo uthuthuria wa DNA na kuma riria yekirwo mweri wa 10 mwaka muthiru ndiri yauma undu uria utuirie mucii uyu na kieha gia kana ithe ari muoyo kana niakuire riu ni twekirwo DNA tugithie tugikwo DNA na ciana na brother yake magiku tugikwo DNA riu kuma hindi iyo mweri wa 10 niguo DNA yekirwo na nginya umuthi uyu tutire twaheo riboti yayo na niyo tuturaga tugietereire riu no nyende thirikari ituteithie tumenye DNA resort nigetha okorwo niwe tukimenye na tu kiiganire tondu tuturaga tumwetereire ti muthenya umwe no agoka o mari mihango-ini ya gwethana na mwendwa wao kugite kiriga na gutukanirwo nigukorwo hare ogai wa indo cia aciari yake maratathi ma igoti maronania ati njuguna niakoretwo agithie igoti-ini na gwikira kirore undu uria utigite mutumia na ciana ciake na kimako na makiuria uria urahuthira kibandi na ritwa riake gukinyukirio ikinya ria kiwatho uria angikorwo he mundu ukikuria riri hindi tondu niakionekaga niagiukire 2017 ri atwire kuria ari na no tukuiganira Mulio wa nyina na njuguna agikana ati wetiwe urekirithia kirore maratathi maya ona gutuika niendetie gicunje kia mugunda kuria njuguna ekirite kirore mwaka umwe na nuthu atari oneka gwake mucii ni ndathire igotini ngifaira mabita cia kwa ciothe na ngihituki na ngihitukirio kuringana na uria twagaitana muru wa maitu karatathi kari yari niko ndatwari niko karandike karabeanete niko ni ndaneanire na ngikihitukirio